tondu wa mutumia turutite kuria gwitu itura rigwitwo ria Kaimbaga mwena wa Nyandarua constituency na ni muthenya wa gikeno muno tondu mutumia ucio ni araturite miaka mingi atari na wikaro ahegwo goikara ni andu no Ngai tu ni amukira na atuma agie na mucie wake itura riri na tongoria mathuritwo ni muingi mwitikirage kwega mweke wa kugia na andu ma muthuria getha murutire wira ngori-ini ciao na kumateithagiriria kumanyitirira. You can imagine turutite mutumia uturite miaka yo yothe Nyandarua tukamurehe Kiambu kwina atongoria mathuritwo na gutiri mundu ungimuhugurira ritho kana uthio wake akijira ti kunjethera ekunjethera haria he hakwa na ria ndaiguire uguo no ndetia Ngai ni wega no ci wetikira kuigua kiriro giakwa na akiamukira eriwe Paulo Wiganjo ndiramui no Ngai we wiki no ramui ni akoretwo na tumathina uguo twa gukombora nyumba kiki uguo na no mundu urandisavite gukorwo akiheo kiheo ta giki.